Gũkorokire itu rĩa kĩeha kanitha-inĩ wa PCEA Tubaga, Bahati, kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ thutha wa Reverend Julius Ndumia gũkora oragĩirwo compound-inĩ ya kanitha. Rĩu ashirika a kanitha wa PCEA na andũ a wendi mwega nĩ marũrũnganĩte nginya kanitha-inĩ ũyũ. Rĩu gĩko gĩkĩ gĩa kĩeha nĩ kĩmenereirio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati, Kimani Ngonjiri. Ameuawa Tabuga kwa kanisa ndani, nyumba ambaye anakaa ndani ya kanisa ndani. Then are we safe? We are not safe. Kama mchungaji anatolewa kwa kanisa ndani, hii itaweza adhibu sisi sana hata kwa Mungu kama haitajulikana nani aliua. Director of CID, we have talked with you. Mimi mwenyewe na nimekwambia mambo ya ule yuko hapa pasadi ya CID. Kama watu 10 mpaka mchungaji huyo ameuawa, yeye aseme hajui na hakuna mtu anapeleka kotini. We need proper action. Ukweli kuna jehanamu. Rĩu mwĩrĩ wake nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ. Kĩribotera Kupendeza TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Charles Maina.